Kuri Karo Kim nyeregetie a Kenya thutha wake rĩu gũkorwo akiumbũra atĩ allegedly and apparently we na Karangũ nĩ mohithanĩtio kĩũhiki nĩ mekĩte ũhiki. Ndeto arakorirwo akiumbũra ategwĩtigĩra agĩcokeria mafans ake after a photo she had shared an AI photo yake na Karangũ mehumbĩte nguo cia ũhiki kana makĩonekana to be a bride and groom, na haragĩa na arũmĩrĩri ake maragĩrĩire gũkorwo makĩmwĩra she wishes it was true that she and Karangũ were married, and that's when she proceeded to reveal that it actually has happened. She and Karangũ have already tied the knot. Although atekumbũra nĩkũ kanona nĩ mũthenya ũrĩkũ makorirwo makĩohithanio, she has made this confession ati they are a married couple. Ndeto araumbũrire through responses to 3 of her fans, kuria ũmwe aramwĩrire but you wish right, na Karo Kim niho aracokire na kuga I did already, na ũyũ ũngĩ aramwĩra tunajua unaweza penda sana, na Karo aracokia na kuga tulishafanya, na ũyũ wa gatatũ aramwĩra mnakaa vizuri fanyeni upiki sasa, na Karo Kim aroria ingine, na oho rĩngĩ aramũcokeria na kumwĩra ya church na nisimamie, na Karo Kim aratheka clearly. Karo Kim akionania we na Karangũ already ni mahikanĩtie. New information to Kenyans which many were shocked to hear about, na aigiona makiuria was it before or after Triza left kana yahanĩkire Triza arĩ o kĩhiko-inĩ, but nonetheless makĩma congratulate, na ona ithuĩ tũgakĩma congratulate.